Nĩ ndeto cia kĩeha ndamũkĩra rũcinĩ rũrũ ciĩgiĩ mũrata wakwa gwĩtwo Bishop Mĩgwi. Bishop Godfrey Mĩgwi nĩ wa kanitha wa House of Hope kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kayole, nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Bishop Mĩgwi andũ aingĩ nĩ mamũĩ, okĩte haha maita maingĩ mũno, nĩ mũrata wakwa na arakuire ira rũcinĩ, na tondũ family yake nĩ ĩkĩmenyithĩtio na na mũtumia wake, nĩkĩo no tũtangathe, nĩkĩo ngũregete kwamba kuga tondũ nĩ ngwĩrĩtwo, no rĩu ndũngĩanĩrĩra ũtambĩte kũmenya kana andũ othe nĩ moĩ. Pole sana kũrĩ family ya mũndũ gwĩtwo Bishop Mĩgwi. Andũ aingĩ nĩ mamũĩ tondũ nĩ okaga haha mũno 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 mũno, nĩ mũndũ ũnjĩtaga maita maingĩ. Atĩ nĩ arathĩnagio nĩ mwĩrĩ ũguo chini ya maji ona tũtegũkĩmenya. Saturday nĩguo anjĩrĩte nĩ arenda kũrũgama kũrĩa Mathioya. Saturday nĩ anjĩrĩte nĩ ma nĩũraririkana hĩndĩ gwatuĩkĩte nĩ ararũgama, rĩu nĩ agĩtũtiga na rĩu nĩ tũgũkĩmenyithia andũ ũhoro wa mĩbango ya mathiko. Rĩu ndĩna andũ erĩ arata akwa, no ririkana kanderetwo DJ Munga, DJ Munga nake agathikwo kũrĩa Tuesday. Rĩu nake ũyũ nĩ mũndũ ningĩ wagĩthiĩ, mũrata wakwa wa hakuhĩ gwĩtwo Bishop Mĩgwi, Godfrey Mĩgwi. Pole sana kwĩ mũtumia waku na family yanyu kũrĩa mwena wa Mathioya. Nĩ tũkũmenyithia andũ maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro ũcio. Wona ndĩ chini kidogo ndũkorie nĩkĩ Kamau, ũcio nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno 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 gwĩtwo Bishop Mĩgwi. Ũhoro ũcio nĩ wahutia mũno mũno, tondũ Bishop Mĩgwi ndamũmenya ndĩ redio-inĩ kũrĩa Inooro FM matukũ maingĩ. Nĩ mũini, mũndũ ũrendete Ngai mũno. Ũndũ ũcio nĩ wahutia Njoroge ona niĩ. Maũndũ mamwe Ndaigua kĩeha kĩingĩ nĩ ũrigagwo mũno. Kaĩ gũthiaga atĩa, kaĩ gũthiaga atĩa. Anyway, twanjie na ngathĩti ĩrĩkũ, Kamau? Nĩ igũthomeka. Ĩĩ, tũkwĩyũmĩrĩria. Ka twambe twĩkĩrie ndagĩka ĩmwe. Nĩ rwĩmbo rwake no tũruone, no wone rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Bishop Mĩgwi. Twambe twĩkĩrie ndagĩka ĩmwe tu tũcokererie hinya. Nipe nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi, ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Citizen Digital. Ndĩrenda kwaranĩria na mũtumia wa Prab. Atĩ mũtumia wa Prab? Nĩ ũhoro ũrĩkũ ũcio wĩnaguo ũrenda kũmwĩra? Nĩ ũcio mami, nĩ tũkwaria. Prita, pri ndigũkuohera Prita, macio nĩ matharau. Wagĩte kũnjoka nĩkĩ? Ũgathiĩ gwĩka DNA, Beni, ũgathiĩ gwĩka DNA. Ye? Tarĩu ũngĩkua mũndũ ũke ũrũnde haha maĩ-inĩ maya rĩ. Thirikari itũ kaĩ mũtangĩringwo nĩ tha, tũrũgame na Jua Kali sector. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte. Index ya Kenya tũtĩaga watho. Ndũgetigĩre Mathare, nĩkuo kwĩna the best doctors Kenya yothe. Ũguo horo Mathare ĩno ĩ haha. Mathare. Mwananchi tuge mjumbe arwara nĩ athiĩ thibitarĩ ya gĩcagi. Marĩa mekuo na marĩa megũka. Senate ĩrona ta ĩkũninwo na nĩ ma kũrĩ andũ mendaga kũraga Senate. Nyambe njuge ndirĩ ndandĩkĩra